muno makiria maraikara muturire wa mathire 52% ya population ito aturaikara na mathire ati ndungihota go survive riu ati no ndio kwa no go survive uguo niguo andu maragiikara tuko tugikiurania maundu maikarite kuria thini wa ground mathina mari nginya cimwe maracemania namo na ni atia mareka ku address naguo gutigirira ati ona Wanjiku ni akorwo agigiteithika na kunyihanyihia maybe maundu ta maya maria magutuika ati twatuirwo kana twatuikire jararuhe atogwaigwa twina mheshimiwa Edwin Wairago kuma kuria thini wa county ya Itanga kuria mwena wa Gituge na twina mheshimiwa Kareithi wa Wambui kuma kuria Irware kuria mwena wa county ya Nyeri na nituko tugikiariria maundu macio megemainie na utongoria muno makiria tukiarici turahutia Ruriri haria thiini aigwa UD ule kururire no nyita makadio ni guthoma ndathoma ni megutwira karibuni sana Newega muno makiria ngwambirie nawe muhesh na nigetha ugitwira Gituge watiga kuhana atia. Okay. Thank you Mr. Maina tondu akuhe kamweke gaka. Na thank you kuri Ngai ni gutukinyaniria ho na gutuhe wega wake no tugi wake na gukihonokia nie. Ni gwenda kwamba kugeithia andu a Gituge othe idariri muno makiria ngirikana ciana cia class 8 ndirathi gwa kigeranio in a few days time from mweri 30 mweri uyu turi na ciana cia form 4 ona ciana cia grade 6 irathi gwa kigeranio ndamawish kaitha kega othe na ngia mateithie na nigetha mahituke kigeranio ciao na nigora kurikana kwenda thomagire ya Gituge primary tongoto ni head teacher gwitwo Bwana Muriuki mathome na hinya ndare kuna mahoeto ahoya nao na ningoma iskaitha kega na ndemere othe andu a Gituge ndimendete na matikiye kigeranio tondu matiaga kiria mathomete nigio makorio na mahituke nigetha matuike atongoria bururi toguo ni ndikirimo wao Gituge ni kwega andu a Gituge magitheke muno girikana andu akuria Kangu no natakwa muno kuria githii ya Kangu ni twa kahua na kia iria tondu marairo subsidy na mundu makimutumita office Nyambura na macharia aria matongoragia kuda mugeithia muno na ndageithia andu othe a Gituge ni guthaka kuto ni kuraura na ni kwe green na maundu mothe maitu ni mega. Thank you sana. Muhesh kwa rote kule Rware Kituge Rware ni kwega tiri na bara mbura no nyingi Ngai ni aturathimite na migunda gukiri na huni guciria mundu arimite gutiri mundu muhutu na kuri na thayo na andu makirio wega kuu na njuge ona ni njoe kamweke gaka wa mbere gucokeria ngatho na gucokeria Kameme ngatho TV ngatho ni gutweka mweke gaka ga guka kwaraniria na eroreri a Kameme TV andu a ruriri ruru rwitu kuma Mount Kenya guthi kuria Lamu guthi kuria nginya kundu gwitu Kajiado na Narok na makirio kuo nginya kuria Kitale na ni undu mwega na wagitio na koguo nginya ciana irira gika KCP na irira grade 6 ona mai hariria gwika kigeranio gia secondary othe tumendithirie uhotani kigeranio kiao na Ngai akimahe thayo na mahe ugima mwega wa mwiri nigetha mahote gwitindika ona nginya ria ciana irira kiri kuria Mavoko na ona njui Ngai ona wakumarikana kumarago maramo moriro ria mathio kigeranio thirikari ni njui ni gukana mibango ya kumechua ciana icio ni ciake right yayo tondu kumaima kihoto kiao ni njui ndugikorwo ri undu mwega especially mundu hariirie miaka 8 na aria angi makihariirie miaka 6 na aria angi magakorwo mehariirie na njira nene kumaima kamweke kau ni kumaima gitio kiao na ni kumaima right yao ya muturire tondu tugaga education is the key na koguo ciana icio ni gubatara irorwo na njira nene muno na koguo no turie thirikari county commissioner aria mari gicigo-ini kiu county government ya kuria Machakos manyitane ma make sure andu ha gutinda tukinega na TV-ini no ndu cio ni ukihanikite o tukitindaga na mara mahanikite makorwo makioya ikinya ria ku make sure ati gutire mwana no umwe wakorwo ataneka atagwika kigeranio giake nigetha makiheo kihoto kiao ukirora rimwe maundu makihanika rie yes no yuri kana rigi nginya thirikari na tuziroga no wrong kana no right no nginya thirikari maundu mamwe na tondu mwana uyu first of all ni amba anyamazo kimeciria yes tondu ni mamu mururu nyumba ni cia tuika riu ona actually ona cio ni marabatara kwaririo muno ni tondu I think ni maragira maundu maritu muno makiria reke njuge nie haria ndirarora barĩrĩa nene ina officers a migunda tondu wa mbere gutire mundu thia kugura mugunda atari na kindu gitagwo search
na makurundaga na schemes ici ciendagia migunda makamba magathondeka fairo temporary na green card magaciikira kuria fairo-ini wewe wathi gwika search mugunda ucio ugakora mugunda ucio ni wa mundu ucio urakwenderia no the moment warikia kugura umuthi rucio ugakora gutina search na nikio thirikari rokina ikinya riri ya nyamu iretu athi sasa tondu mutambo-ini ona watharia ndungitharia completely no irionanagia history no riria fairo cire physical umuthi ukaga gwakora card ni yoyo yekiro fairo-ini ugicoka hwaini ni rutirwo fairo ni empty na niyo ngiuga na ni ndirugite actually undu ucio ni urahinyiririe muno makiria tondu warora nyumba iria momoroku those are innocent investors those are innocent Kenyans na ringi mundu agura kuma kuri mundu ungi uri nake wagurite kuma kuri scheme koguo yari process na the moment wona ni gwako nyumba imwe ni gwako nyumba igire ni gwako nyumba ithatu ni gwako nyumba inya you gain confidence no gea confidence tondu na county government ino rone agiuka kurira gutire mwaka wakago thiini wa county uta approve agwo ni county government na runo ukiona governor wa kuria Machakos arakarite na njira nene muno makiria arambire kwamba gufuta tatatu ara mahitukagia nyamu icio nigetha twitikio na keke serious no na andu aitu nao no tukumera njukana rua ithiraga onarua ndungithi kugura mugunda ati kwa neighbor ekemwe agurite milioni 8 we woka kugura mugunda 380,000 reke tugekaga due diligence reke tukageragia gwika uthuthuria nayo thirikari nayo hari yagirire gekati na undu ucio nakorwo no turakiuga guti mundu agirwo ukioya mugunda wene umuri ucio wa nyumba ndunoka wega tondu rarora riria economy ri iguru maundu aringi andu acio mangiraheirwo miaka 2 miaka 3 gubangwo kwamba gwika uthuthuria wega aria aikorwo aria mamendeirie no gukiri kindu mangitunywo matunyu aya macokerio nigetha mundu ahote guthi kugura handu hangi ahote guthi gukombora handu hangi ahote guthi gwaka handu hangi no riria mamomorerwo matore nginya kuria maguthie reke njuge gatirari kaundu kega na no tukiuria hau thirikari ona tukimisapotaga hau igarurire na erore modalities iria turi huthaga in future reke tukamba kuona andu makirwo thamai makerori ya gatatu makerori ya kana tondu na mamomorerwo muthi gutuga Portland ikaje gwa kurucio koguo ni magiriire kuheo ringi notice ya miaka ya mieri 6 mundu efange tondu ngirora nyumba icio ni ukona mundu ahuthirite makiria ma milioni 6 mundu akahuthira milioni 10 na agiru iyo rally retirement package yao ndu mundu akarigo nginya kuria guthie na ha mwisho wairago you know sometimes twetekagia uria mugaga ni tondu uria mwikaga tarwe uragejo na maundu maria weriria andu kuria gitu naguo na thirikari undu ucio wa umomori wa manyumba na no ndiragwetetio na ira ni undu mwe wa maundu maria mangimihura muno ni tondu ni era ni iria ati undu ndukahanika ringi na nginya gugatetio nginya gitumi kia itua rituo igoti ritue na kurokwo nginya mutinahe na time ya gu serve notice andu acio mutinahe na time nginya andu no ma appeal nigetha marigane na itua riu yani siro ratuo mukaroka kuona bulldozers no ndu cio kuoneka tari kaundu thirikari irathugundite wega ite kumakohoroirie wajiku wela nino njugi atiriri toguo mweshimwa kumakoranyire uga gwiciria ni tufatie ithwe andu aria twendete migunda mo na Mukenya wothe tutiga kuhingica na migunda maguta tondu akuti kindu kirari andu aingi ta kindu gitagwo migunda maguta uti mundu tendete maguta na wigwa maguta ari onyoka uria maguta mari tondu uti mundu tendete kindu kimurio na maundu maya mothe me haha ari ungithio tu ndathite na hau mwena ucio ri ni haturana kibao kiari hau kiandikitwo nyamu tuga caveat emptor ikauga atiriri kwi watho let owners be aware let the members be aware let the public be aware caveat emptor ni kuga atiriri mundu ucio urathi kugura mugunda uyu ri ni ambe ecirie ria mbere na ria keri taru thirikari iraikaga ri ndiyo awika maundu mangi na mangi ni andu time na kicino yari ko almost 10 years or thereabout ni thiangite kaida karaihu muno makaya notices because someone was telling me by 2019 ni mahetwo marwa makuhama mugunda ucio balas ora mweci muga ha fure clearly oni mugunda uriku ucio haha mafoko haha thini wa barabara ungigura 300,000 nuthu wika quarter of an acre either of an acre aiko gwitu muranga gituge ndungana mundu wa 300,000 ri no Nairobi ukuona 300,000 no na andu mweri kuri andu maikarite guko makire ma miaka 10 yes tondu taru thaicio na taha Thika Road taru haha
hagia besha kifakia twakira bara. You know, 10 years ago gutirari uguo kuri umuthi na riu thirikari iri na project ino ya affordable housing iragite gu transform ona doce matire ona thirikari no imeri atiriri migunda ino tianyu no ni tondu wa nyumba ici na miako ino mwakite na twina agenda ya gutigira mundu wothe na uikaro ri reke muturihe mugunda uyu tumwenderi takeguria kiuria kimwe thaici ri mundu agioka gwaku mugunda akeri ukwamba kumwirorera arikie na ucoke uge atiri tone mwoka muri andu 10 ri reke turikane tuthi kuri thirikari nigetha ndu cio regularize oi nigetha ndu muguri ndimugere kamunda kau nigetha muikarage kuu kiria giko bururi witu wa Kenya ri ni tu ikinwaga kana tukapuza gutire watho na watho uregaga kahwa watho na watho ni atiriri bururi witu wa Kenya ri ona ko president yakuga ri ndui he mundu mangi mundu angirana kisiasa-ini wa mbere nigetha kule ndo mbenda kuigwa kaundu nigetha maigue nigetha one political mileage at the particular time ama politician kaundu ngika no ngenda kuga atiriri mundu siasa ndio ni kwibanga na nigetha kira uri teithagia muno ukachaji andu no ndu ni atiriri naguo watho ti wa guchaji watho ni kuga atiriri watho ni urumirirwo uria kuri I agree thini wa bururi wa Kenya ri ni turauga horo affordable housing o mundu agena kanyumba gake no riri naguo mugunda uyu ri ni ugiakwo mugunda wa thirikari itikiritie no ti mugunda wa kambuni rine tu na mweci mwato na amwe nawe ri no tuthi kuria Kiserian na no tuthi kuria na Nyuki na kurongo Laikipia na no kwega tugure kimugunda kia eka 50 tuige hau twina mubango atiriri twina kambuni gaitu turera tuguo ni tugathondeka no andu angina maikare handu meciria atiriri reke tuthi hau twake wewe Nairobi kana na mabesa magireka mugunda ucio na tone mwoka andu 100 kana 50 gwaka kuuri ni watuika wao ni tondu wa guka acha na ni tondu ona ndita gutitira kambuni iyo oi tondu mweci maugirei tondu haha tondu ni jo onogiaka kioro thaici waku andu akanjo makoragwo ithu tukoragwo hau kenjiga kwenda kwanjo tondu kirima wao tukoragwo tukiuga atiriri meha marwa eko approve riu haha riri ona kro governor wa Vinya Deti ni endakiri warekire kufuta mweri iyo ni pain killer kau ne kuhonia karu no ndo ambiririe nginya mundu witwa Alfred Mutua agitire tondu tikauduka ti hindi menderio migunda iyo ugu na Alfred Mutua akenege na ri sometimes maundu mangi mekikire rungu rwa urugamiriri wake aya ni maramenya ura kurathie na mbere na nino njugi atiriri ni tutige kwa thirikari ya muheshimiwa Excellence Ruto Dr. Ruto giko tondu riu ndugiko kiri handu hothe wehokera gavana aria mari kuna arĩa mekugu mune ruta wĩra wake na wĩigĩrĩrĩki na tutige gwika gwitua turi atharu muno thini wa TV teno turaria tore thini maratona no kuria ngira undu tuyurite giko riu tha ici ri ndiramaka muno ngiona nyumba yake to mweci mauga nyumba ya milioni 10 ni yaigwo thi no nyumba eno gia kuri Alfred Mutua ndakire thirikari tu wari governor tondu ndinake approve irari na nyumba ina miaka kiri 5 hau ikarita hau uguo ri ithe ndiagithire kuria account na giki approve na kiri hagithe mundu ari haga of course no ngi ore heriti no ngi ore kiria ground ite maure mara mothe na approve na structure plans kidu githe no ngi ore na ciothe cigira account ni ya kanjo ya account agikuone mone maundu nyumba iciari njagari ni mangi advise andu amabirati tutikoya mbeca ici tondu uyu nyumba ici no iri mo ndaikene ya mwico ugu undu uyu wothe gacaka ko hothe ke haha ri tigo ona ya mari anene nie njakwaria ma ona uratuka Kalonzo ri uyu Kalonzo na keri ona kenia he no theri muiganu wa maundu maya tondu tuwe kingpin wa ikamba ni kia toy ona kenia he ne utheri muiganu na tika gutaithio ni baba ni mwathi maugi atiriri o niguo kuri thini wa mafoko nigetha mundu wothe wi Kenya athome urabati wikara yes gwicria ne issue very sensitive na you know nie ngimirora ndarora ati mugunda uyu guku guothe ni gwa thirikari tondu na thirikari ngienda haria ndi na gukana ehethe ndi na enjire njehere na uguo irario kihoto ona eko no tugwaka mauru maria tugwaka tugicirio horo igie andu acio ni tondu taru nona turarigia horo wigie cost of living no horo wigie garama ya muturire na mheshimiwa Karaithio ngithie thini wa ngatheti wa People Daily ni urona turatuika 52% ya Kenyans yes turaikara na mathiri actually ati ndungi
hari andu atatu umwe no ugikora ringi utai na mathiri ni tondu tukiri more than 50% 52% kuga riu ni tukiririe njano naguo ni kuga hari kaundu tungika ta thirikari na tutwaririria andu hatikaine muno makiria na ndiyo kana ni gwitikani na survey o kana uthuthuria ucio wikitwo wati andu aingi twigukuona watuona twirungu rwa mathire kejuge ni gwitikira niyo wa mbere ungirora ginya bururi thiri uria twenaguo wa thi cianja na ginya guku locally tuna makiria ya hakuhi tuthekeire trilioni hakuhi 10 riu trilioni 10 ni kuga no tuthire miaka 3 tutari twakorwo na kindu tureka andu maikare thi wira wao no gukoma rucio tugokira miaka igana itatu gutari ciringi ona imwe rautu thiini wa treasury nigetha tukote twahota kuriha mathiri mara marikuo na understanding yako haria ringi andu mataroraga tondu ndirageragia gwiciria niki kingituma gikorwo gitukinyitie haha bururi witu turi bururi udilaga na agriculture na indo iria ciothe nginya twendagia thi cianja productivity itu ni urimi warora horo wigi mahua horo wigi kahua horo wigi iria horo wigi majani horo wigi nginya cotton ara marimaga saiso kuria Mombatha ugiri Mombatha indo icio ciothe turutaga migunda-ini itu na riu haria bara turari nayo ni ati hindi yo wathani-ini wa former president Uhuru Muigai wa Kenyatta ni turakorirwo ni ng'aragu nene muno turari na miaka hakuhi 6 irumaniriire gutari mbura iraura kana mbura irauraga ndirari ya kuigana na koguo tutirari na utonga tutira producerga utonga muiganu wa kwendia thi cianja nigetha tuone mbeca cia gu support economy at the same time tukimake nayo mistake tukiakorora productivity itu na expenditure tukira twa producerga ta bururi kiari kinini muno no kiria uria twahuthagira mbeca twahuthirire mbeca na njira nene muno gwaka mabarabara gwaka reri gwaka mademu indo icio ciothe ni ironekana ciri kuo no kindu kiria kiritu muno ni ati twakire riria tutathondekaga mbeca koguo ni kuga twahuthiraga mbeca ciene gwika development na nikio rona riu tha ici muturire ukinyite haria uri na ni ukurituhana mundu wothe aetikire tondu ni muritu tondu nayo tumakia makiria no ireke ngwire atiriri andu magiaga gutaririo kiria kiratuma muturire urituhe no ta gwaku mucii umuthi ungithi wake nyumba ya ngorofa na gutire irio urendia gutire kahua urendia gutire majani urendia gutire kindu ura produce ukari hanaki urore bururi na njira iyo ati twoka riria bururi utari mbeca urathondeka urore bururi ta gwaku mucii tondu ng'aragu ni eno ni ukire gutire makorofia marakura makadamia gutire bebe gutire kahua ni kanyihire tondu mbura ni nini majani arimi matuaga kilo 10 kilo 20 muthenya tondu mbura gutire koguo kiria bururi utonga wayo wothe wari thi muno makiria no at the same time tugikorwo ni tura spend na njira nene muno tukigia appetite ya go spend na nikio rona ginya president William Ruto akigeria guthondeka njira ingi cia gucaria mbeca akiuga andu maumeje ya bururi mathi makendia skills is a form of gwetha utonga kuma thi cianja uke guku tondu dollar riu kiria kirahinyeria bururi witu na njira nene ni cost ya dollar muthi gwiciria ra change na ciringi 147 na ungine 160 na kuria kungine ungithie kundu guku fegiri itari regulated ni ciringi 160 no kiria kiratuma dollar ikorwo iguru ni riri indo iria turagura thi cianja turagura na thogora wa iguru muno makiria no kiria turendia nakio na kuria nja guti kindu turendia koguo ni kuga atia uria turaneana dollar nja na uria dollar iroka guku bururi-ini itiraigana na ciaga kuigana hau tukagia na kindu gitago dollar reserve itu ikagia na deficit yage na deficit demand ya dollar igathi iguru na nikio roigure president ginya agitindika akiuga indo ta itanda indo ta metha tutige ku import kuma nja thi cianja tondu ya tura import kuma thi cianja turahuthira dollar iria i bururi-ini na gutire kindu turendia tondu ni hindi mbura irakiurire no riu turagitanya uguo mbura yurite indo ni tuguhota riu gukorwo tugi package indo tugi manufacture iria irabatara ku manufacture twendie thi cianja nigetha dollar yuke tondu gutire ithuĩ ta bururi tutithondekaga dollar koguo haria bururi urituheire ni horo wigi production tondu mundu wothe aikare thi na kalamu eyuria atirire bururi ni kiura produce na gutikiro tu produce ite miaka 5 koguo ni kuga tura survivaga na mathire koguo riu mahari bururi wacoka riu hari mundu kiumbe aikorwo bururi we na thire andu no mena mathire no bururi ugikorwo andu bururi we mutongu
andu ni atongu koguo oguo raigwa 52% uyo no kuga ira reflect hari GDP na uria mathabu magikagwo magi bururi ira reflect the national debt ira twinayo hari iguru na koguo ni kuga nginya guku thi tondu na wandu kuria mari micii-ini na kuria guothe factors of production tari kuria gwitu Nyeri andu matarihitwo mbeca cia kahua andu matarihitwo mbeca cia majani bururi Nyeri ngima nginya nduka nginya hardware gutire koragwo ikiruta wira no riria mbeca cia majani bonus ni raumire ungithi kurio thaya thaici gutire kamukawa gatararugo kwina indo tondu kwina hinya wa kugura na riu ni thiaga hardware ngagura thimiti ngathi ngakira kagombe gakwa o hardware ndia kimutigira kindu akahota kuriha ruti yake wira akahota kuriha mundu wa nduthi nake akona kindu riu mbeca gwetagwo circulation ya mbeca ni kindu very important koguo riria andu matari na kindu marariho ni kuga mundu wothe na ki ena thire tondu no muhaka wa mbere arie na ngia kuiganania mathabu make uria ara spend tondu riu urenda gwaka nyumba na thire no ndureciria atiriri nyumba iyo ringamiri hatia riu maundu mageka atia makahitana na nikio uraigua tukinyete hau ati 52% of Kenyans mena mathire tugikuo no tugenda kumenya nete tukihota ku address thina uyu na nigetha tutigirire tutigugitwara hau kana gutigo ona kwathuka mihuko itu ndigagithuke muno makiria na tugithina mbere na gwiciro na no ukorwo gicangira kwitukira Facebook Kameme TV Kenya kule kwa Kameme TV Kenya na thini wa Facebook yakwa ni Maina Kihumo na turaniria uria tugitha gukorwo tukigacirithia miturire itu muno makiria tukemurika uhoro wigie utongoria wa urio tukwireirie muno makiria kuma haria thi nigetha tucoke tuthie nginya haria rugongo hari executive kana kuri president reke nyambe ndina mbeca ndinacio ndirenda gukorwo gikunengereria tukinikirikire kariri na njira ni huthu muno makiria ugutengerera thimu-ini yaku haria ha M-Pesa pay bill number wikire namba ya 155571 155571 account ni morega kiugo Kameme arega kiugo Kameme ekira 79 wihotanire ciringi ngiri igana rimwe pay bill number 155571 account name letwa Kameme ciringi 79 tu nigetha wihotanire ciringi ngiri igana rimwe tukinikeria kereka wikereka mundu akihotanira ciringi ngiri igana rimwe tugicokereria mwena uyu ngi na muhezi ndenda tukorwo tukimrika audit ino uhoro wigie 52% ya Kenyans gukorwo mari na mathire na ti andu a maikaraga Nairobi ni andu arĩa rĩu nginya mekuria macinani arĩa muratongoria ati muratongoria andu a haru muheshimiwa na ndio kana kwena mikakati mwikirite nginya ta kuria mwena wa Murang'a kuria maybe igituge gutigirira ati gutigukihita no kuhitana muri wathanine ni tondu ni mugacirithio kuringana na ureite na riri rigukorwo rikiinekereria icio no twagiru ko tukeme address na njire hana te na muraika atia gutigirira ati tutiguthi na mbere na gukiara wala undu uyu ni uhoro murito no tugutwara hamwe naguo tondu mundu ona thina ungikigia mucio kwa mundu akiuraga mundu ahuranaga na thina ucio uria gutarie tondu no ngiaturi kihotana tugi atiriri nima ona tutana wathani uyu twena guo ri bururi wa Kenya turi tena thire ndanaigua o station o Kameme o haha turi na kundu kugena kuginya gatheti gukerwa atire ona mwana otari muciare otaro ono reci ya gokare ena thire wa ngirigana rimwe o mundu wothe kinya no otaro bango kagaciarwo ri thire wa ngirigana riri ukinya kara ke PP1 kara ke na thari turagia ke turathomithia no kena thire ngenda kuga atiriri maundu mangi na mayari ni wega twirute guikarania namo uria kuri kwa kaida gaka tondu thire wa trilioni 10 ndurika rucio uguo ni kaundu ga guikara tuguthi na uria tungiciania ni atiriri na ni ho deputy president ugo president and deputy president wake marauga ni tuingire migunda-ini twitukarime tugie na fertilizer iria iratuka subsidized na no turi thirikari tukungihoteka fertilizer eno ni ireho haria murimi ari muno makiria koneta ithei-ini muri ni ireho ithei-ini cia kaho kana cia majani nigetha murimi oere fertilizer wake hau nigetha riri higwa tukurima mbogari higwa tukurima nyanya na itungu na kiria kingiri ni tukuona mbeca ni tukota kwereria andu na ningi hathogora cost ya production ni gucoka thi tondu icio thire twara kwina ivi tungia gwikirira urimi tutieno taithio gitungiona munene tondu tambe tumenye Kenya ri Kenya tukorwo ni agricultural society ithu ira tu ni urimi hau uhoro wa Murang'a ithu ira itu ni uhoro wa kurima na igwa tuona urimi wa twekira namba 1 ri
nä kuonania kinya uteithio witå rä akwo nä mathoko marä a tå rä ma nä tå kåhota kå mendia ta rä u nä twathä kå rä a gä tugä rä nä ndä ramathondekere nä rathondekire thoko kå hä tå kä ra gavana witå rä å ngå wa Kang'ata na thoko tå gä thondeke no ya gä tugä rä andå a gä tugä nä arä mi må no makä ria nä getha mboga ciao rä makaumiria hau gä tugä thoko market ya gä tugä nä getha andå a mekå rä a Kangema andå mekuma othe kwa mwecimua andå makuma kå rä a kå ngenyä kå raihu na kå raihu makagä ra mboga icio kå u gwitå handå itagå thå ka magacoka mathigo rĩu tå gwä ka maå ta macio å guo rä nä njä ra ä mwe ya kå mitigate å horo wa poverty level ä å rä a tå ngä hota kå mä cokia na thä tondå it is true 52% na niä tumi no njugie atä rä rä ona ti 52% nä more than that tondå o tondå ndauga atä rä rä in fact nä 100% angä korwo tå rera atä rä rä må ndå wothe kinya å tarä må ciare rä ena thirå wa ingirigana rä mwe rä ä yo atakä rä baida å cio akä rä thirä ũguo nĩ mũndũ wothe wĩna thirĩ kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ nĩ twĩkĩrĩre ũrĩmi na mo makĩria nĩ njuge atĩrĩrĩ kĩra andũ agĩtuge reke rĩu tũtige kwaria mũno reke ciĩko ciarie nĩ tũthiĩ mũgũnda tũkahande mathũkũma nĩ tũthiĩ mũgũnda tũkahande kahũa na kahũa nĩ kahandwo na gatige kwendio gũkũ barabara-inĩ mĩkohoro na kũrĩa kũngĩ onako nĩ soko huru rĩ kahũa nĩ kendio twara factory hakuhĩ nawe gĩtũmi nĩ gĩkĩ tondũ kũrĩa nyumĩte nĩ kwa ũrĩmi hingo ya gũtua kahũa gatwara factory rĩ factory nĩ kũhota kũnyita no gũtũka kahũa ka mwana Maina kahũa gako ka mũndũ ũrĩa ũngĩ gakendio karĩ group ũguo na cost of production rĩ nĩ ũkwecokete thĩ gacoka gathiĩ gakendio nĩgetha mũkahe mbeca mũrĩ inyuothe ũguo nĩ factory ĩno rĩ nĩ kũhota kũrehe thumu hau nĩ kũhota kũmwona thumu inyuothe gũkĩra ũngiuma gĩtugĩ ũkagĩra thumu kũrĩa Keno Maragwa no factory nĩ kũhota gũkombora kĩrori kuĩre arĩmi acio othe thumu ĩmarehere gũkũ no higo wendetie nau mũkohoro barabara-inĩ rĩ ũkũreherwo nũ ũguo ona ithuĩ nĩ tũracangĩra ũkĩa na ũkĩa ũyũ no tũngĩhota kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa mekuo maigĩtwo harĩa thĩinĩ rĩ kahũa tiga kwendia barabara-inĩ kahũa endia kũrĩa factory-inĩ twara kahũa ka ngũnũ twara kahũa kĩa Wandũma twara kahũa kaheta na kũrĩa kũngĩ twara kahũa kũrĩa Kanjahĩ kũrĩa gabatiĩ gũtwarwo o tũ tũramathondekera iria ta ithuĩ gwitũ Mũrang'a gavana itũ nĩ twahĩtũkirie policy njega mũno kũrĩa nĩgetha tũgerie kũnina ũhoro wa thirĩ wa 52% tũrauga atĩrĩrĩ mũndũ ta kũrĩa kwanyu Kĩhiti-inĩ ona kũrĩa Gaturi wona warema kagombe gaku rĩ wakama karita kamwe ũmũthĩ ũkĩheo rita ciringi 50 kana 70 gavana ithuĩ twĩ county assembly kana twĩ government ya Mũrang'a tũrĩkuongagĩra ciringi 3 na thumuni harĩ rita ĩmwe ũguo tũrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ rĩmai mũno nĩgetha rĩrĩ mwakumĩra iria rĩingĩ rĩ naguo noguo thĩna rĩ ũgũthiĩ ũcokete ũgũcokete na thĩ ũguo nĩguo tũreka thegio na tũrĩ hau nĩguo mũhecimio concerned mũno ũhoro wĩgiĩ arĩmi kwendia mĩkohoro mũkĩndũ ta kahũa na nĩ ũrauga ũhoro wĩgiĩ ithuĩ no kũrehe tũrehaga no kũgũra tũkarehe no kũrĩ indo ta icio tarĩu ũhoro wĩgiĩ kahũa tũrarĩria mũno mũkĩria ha mũthenya wa ina tũrarĩ na arĩmi na kahũa no kuona ĩyo nĩ ndeto ĩmwe ĩngĩtũrehera ũtonga mũnene thĩinĩ wa bũrũri no bado tũtirĩ twahota kuona thoko tondũ tũngĩkiuga yes ũrĩmi wa iria nĩ mwega ũrĩmi no rĩu hena ũrĩmi ta wa kahũa na ũcio marĩhagwo rĩmwe mwaka na rĩu ona matira mekaga makarĩhwo kana matikarĩhwo no kuguo na ithuĩ ta thirikari tũrekururia mũno Mheshimiwa Kareithi ũhoro wĩgiĩ gũkorwo tũgĩka maũndũ marĩa magĩrĩire tondũ mwaka nĩ mũthiru kuma hĩndĩ ya thirikari yahĩtithirio rĩu tũraria ũhoro wĩgiĩ mweri wa 10 nĩ kuinĩkĩrio ũrainĩkĩrĩria na rĩmwe tũgĩthikĩrĩria thirikari tuuga atĩ aina karĩmbo karĩa ainaga actually magĩetha kura kwa mbere njuge maũndũ nĩ macenjetie na matirĩ harĩa twarĩ wa mbere conversation ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtindĩkwo ya kahũa ndĩrĩ yakorwo ĩkĩhotekeka gũtindĩkĩka ta kahinda gaka atĩ twarĩ nawe haha last year October nĩ twaririe cia kahũa ira nĩ ũraririe cia kahũa na ũmũthĩ no twarie cia kahũa na ĩyo nĩ njĩra ĩmwe nene ya kuonania atĩ kwĩna what we call political goodwill ihotete gũtindĩka conversation iyo mwaka mũgima na nĩ ũraiguire president mũthenya ũrĩa merĩgĩte kũrĩa cabinet nĩ mahĩtũkirie bilioni 4 cia kũhe mũrĩmi wa kahũa mbeca cia kũ make sure atĩ o mũrĩmi endia kahũa gake nĩ guaranteed
kwamba kuheo ciringi 80 kendio goro akongerwo bonus tore andu majani makoragwo makineo neo ni itacukia rinene muno makiria hari arimi akahwa na ni kiguni kinene muno na ni uraiguire nginya muthenya wa ira deputy president Rigathi wa Gachagua kianirira na akauga mbeca icio ni ikurorwo na njira ya yagiriire na akera andu macoke mugunda kurima tondu reke ngwire biashara ya kahwa itu hari ri tadu riria marathite kuria Colombia ndathikiririe nginya arimi era marathiite gwe kaundu kama kare yumiririe ati kahwa ga Colombia ona gatire goro ta ga Kenya andu aria kiria kimaheaga mbeca ni productivity kindu gitagwo quantity ati kahwa bushi imwe ya kahwa ga kuria Colombia matuaga kuma kilo 12 nginya kilo 20 hari gitina kimwe gya kahwa koguo mundu ena itina ngiri imwe ni arahota gutua kilo makiri ya ngiri 12 wacoka woka kure gwitu Kagoshoto ni ku gicetha-ini factory to ni kwithio tugitoraga kahwa murimi rengi uri ruta kahwa kaingi pa bush aruta kilo 6 hari gitina gya kahwa ingi mari kilo 3 kilo 4 koguo ni kuga atia in the same acre of land tondu hari eke imwe ya kahwa ufatire gukorwo akihanda itina magana gwiciria 5 maite wikite spacing area yagirire koguo ungicoka o compare tondu tha ici migunda ni yanyihire mundu ena itina magana 5 kiruta eka 2 aingiru makoragwo marenjagira hau ati murimi atuaga kilo 1000 kinya kilo 2000 ungithie the same acre of land kuria Colombia urakora murimi araruta makiria kilo 6,000 7,000 8,000 koguo in comparison ona kahwa gake gakorwo gatire na bei ona kangima ciringi 50 mundu ucio ni athukumite tondu kahwa gake ni kaingi koguo kira turamba kwambiriria na turari na mjandala ucio muthenya wa ira kuria bunge ya Nyeri urehetwo ni chairman wa budget mheshimiwa Ndagita no MC wa kuria Kirimu Kuyu Mathira na turaririria na njira nene muno makiria uria tugukorwo tukitwara maundu megie nginya soil testing nigetha twambe tuyuria atiriri kahwa gaitu karaga gukorwo na maximum production niki tondu ringi turarora tukona uria tiri witu tuhuthirite miaka iyo ikoretwo kuo ugaruruku wa riera naguo no undu umwe urachangira na njira nene muno variety ya kahwa kara kahanditwo tondu urakora kahwa kara andu ingi matuaga muthenya wa muthi kahanditwo 1970 1960 koguo productivity yako igakorwo icokete thi na koguo ni turaria na andu a research Karo the former Kenya Agriculture Research Institute nigetha tuteithanie nao kwiyuria atiriri ugaruruku uyu wa riera ri ni uratu force tugarurire breed ya kahwa kada twinako kada tuhandite kuria Nyeri nigetha to make sure ati andu aitu ni marona ni marahota kuongera productivity tondu kahwa kari kaingi ni gaguteithika undu uri ungi turarorire na njira nene undu ucio ndirawaririe ira muthenya wa bunge cartels cia kahwa iria nene na ngumera ndimarorete ugu ni arimi cartel na mbemwe ya kahwa ndukaheni ni mundu mungi ni murimi tariu kurari na uhoro wa guthie kuheana marketers na kuheana andu aria maguthi kumil kahwa ugakora marketer wa kahwa araroka utuku akanengera murimi na ni moi meha ni maratwirorera murimi akaheo 5 mbeca itari na kureire riu rucio maroka guthi kuheana kahwa ri marketer uraire ukimahe mbeca ri niwe mahitukagiria handu ha moke na kindu gitagwo reducible minimum mere marketer inyu ni muoka ikarai haria we witagwo atia we nawe na ithuĩ ri twitagwo githei ya example gicatha-ini factory kuria ngitwaraga ithuĩ turenda atirĩ ko ni gutumarketera kahwa ri tatu guarantee wina mbeca cia guturiha ungikona kahwa gaitu riria turiha gukinye utendetie tiki tatu guarantee ni gututeithiriria gucenjia mitambo ya kahwa tiki tatu teithiririe ni urikaga grading na waragania na ugakua andu aitu magathi kurugamirira tiki moke na maundu maria o marenda makumenya ni magwika atia ni makumateithia no riu handu ha guthondeka irreducible minimums kana kira twitaga bargaining power tondu riu ni muhiki woka kurio aria maramoria ri maimwe no riku no riu andu aitu handu ha guthondeka bargaining power ni kwendia mendagia bargaining power yao na mendagia utuku mundu akaringo maigana ta riu kuria gwitu kwari na society itagwo Gikanda yari na factory 3 gicatha-ini Kagosho na Ndaro-ini koguo riria kahwa karoka kuoyo ni marketers mathondeka kindu gitagwo AGM annual general meeting ya uka ku decide makunengera market oriku market moka gacu factory ni cigana no ngwirire haha metha-ini atiriri gutire market ono umwe wakuaga kahwa gaithe icigana o market inukaga na ki na githei kimwe ungitweria muno kana ona tigutweria uhoro wa mane ati market ore wakuaga kahwa ga gicatha-ini na nikuo gwitu na ni moi araraga ke mahe mbeca uri wakuaga Ndaro-ini
maraga mahetwo mbeca uri wakuaga kangoco magacoka makarira na rimwe ni ngathimisha manire na ngakiaria na marakara makauga ni ndaria uru no ngamera horo wama ni okatero namba ki namba imwe koguo nake murimi no muhaka amenye atiriri ona thirikari tugiukaga hari ithuĩ turenda kumateithĩrĩria ona o makinya maria marabatara gukinyukia makumateithĩrĩria magwĩteithia o enyewe na no muhaka metikire guthigacira kau nigetha tukihurana na guku iguru na mahurane naku na guku kianda nigetha horo uyu wothe ri kateo tukirwa cia guku iguru na magarurire oko marenda tuthondeke kiungano tutware bishop tumahoere magaruruke ntugwikagu nigetha no magiteithike. Aya, thank you. Turathi na mbere na gukuru tukiarĩrĩria tũngeni nokia uria twina guo na tukwambire thine wa kuria matura-ini maitu ria ndeka ithatũ nigetha twabe twikeria undu ngi uria uhinyiriria andu muno makiria ni no wega aya ni mathiete wega muno kuria Rware ni horo igie kindu gigwitwo pending bills mheshimiwa ni tondu ni uraigwa turuga andu matire na mbeca mheshimiwa uga hindi abona thi iraumire kuria ya macani ri uthaya tha ici ri tubeca ni turaigwika ni turathiururuka no andu itu ingere matare na mbeca mheshimiwa thini wa county ni maharitie na imaharitie na kindu gitwo pending bills mathiri maingi mutarariha na thina uga we no thirikari cia county tukumurika kuria Murang'a Nyeri ndaigwa ta gutari na pending bills ni tugura mheshimiwa ni tungihota atia kuninira andu aya mathina ona tuhinga maitho tuge atiriri even the national government twathi no county president iro ari kwa hani directive tukimirorera ikihituka ndaigwire nginya no ri ni kwi ministers ndudu minister kurahitukirio nginya tha ici gutiri undu wikitwo ni ate twagiru kuru tugika nigetha andu manengirwo kiria gikiao ndaka tabe tuge atiriri horo wa pending bills kana maundu mandu marutire mbeca wira na makia kurihwo na kira gikite nguga kugatiriri ni andu kwa kwihokeka amwe ao tondu mbeca iria ko thirikari-ini ri thirikari kona mbeca ciayo ni mbeca cia kona cia mundu ucio ungi igaikirwo handu hamwe magoti macio turehaga no riri ona kurira uguo ri ona yo kirihagwo thiri wirarihwo ri ndukionania na uma na kihoto atiri ni mawira ucio ni wekire to tare uguo ri ungithita kura gwitu Murang'a ri claim ya pedimisi ari hakwe billions plus almost 2 billion or thereabout iria cirakirie magwate pending bills no gavana witu hamwe na ithuĩ tukirikana atire riu andu aya marakirie mbeca ici ri ni tumete mundu ni ugi ati ni tu advertise we uka utuprufire utwonia atiriri ni ma ni ndakire barabara ya guthie Gitugi kuma Murang'a njoka Gitugi ndirakire bara ya kuma Cũi guthie kuma kuria Kirĩ-inĩ njoka Cũi ni ndakire barabara iyo uko tuprufire atiriri ni wakire na hao ena crack of wax maragithie na tukemahe time ithuĩ gwitu na twamahe time ri ni makwena directive yo kunya kuri even the control of budget COB maundu macio mothe meho na twandikira andu twambera mokiri andu na mokire ri iriva twekire mu bilioni 2 na kindu ri mokire milioni magana 696 or 700 million kuikiuria ni atiriri na twakiri maga bilioni 2 ri ciakiri mago undu wekitwo kana utekitwo angikorwo hari andu acio theri mokire ukire mu milioni 700 na ni dina actual figures iyo ni approximation just for the record purposes na agiko ni andu ni magana moja mo milioni magana moja ni marakire imuri aya ngina uri uguo ni kuronania ati ura kurahape ni Murang'a niguo kundu gugwitwo Kirinyaga kuri mbuna kura gutiagite tundu tugu turathie na mbere na ndio gikinengera na mbeca ukinegerane no ithu twikite tiri andu a Murang'a acio amwe makirimite uguo ri tukagia na mubango nao tukambiria kuriha na tukiandikira marua governor tukiandikira marua through the finance CEC andu akura gugwitwo the control of budget nigetha riri tukiuga atiri ithuĩ tuku afford kuriha ki mbeca ici na nituruhite twana beto tondu gikorwo he milioni 700 oro rimwe na tondu mbeca imago treasury no gia ciuke nigetha kamenya ukwibanga atia ugakiriha tuka beside maundu mara mangi tureka maitu ma Murang'a ri nitureka kaundu kana na niturabanga uguo na mathire maya mothe twina mori aria merutete na tukona ni magire kurihwo ri macio ni tureka no thirikari ri ndugikirwo kirio kota guthukumire na no tugucoka hau na tugicoka hau Mheshimiwa Kareithi yes ndugijira ndakire bara miaka 10 mithiru Karinji na ningi rimwe tugitake long
wiro ne nderuta ni uri agirwo value tondu ringi ni uri thia gukore ona riu urabatara gwitwo maramu mangi tondu ringi thirikari ni matithirikari ya mwenayo ya murutithie wira ucio no gakora thirikari ya rutire wira uyu ri ni irira gumire kamara mugati agithikirwo tene tugwika atia aya twambe twikirie na nigetha tugicokerere tuthi na mbere na direct na turamure koria tungicokia riri wa mundu riri wa witu modo na beca cioke meuko-ini itu. Urerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union. Enjoy your favorite shows anywhere. Download DSTV Stream today. Okay, thank you. No ga muno makiria twacokereria na tugithie na mbere na gugicira kana guteretanga iguru rigie maundu megie waki wa bururi no ria tungicokia riri thiini wa mihuko itu uria arume mangiambiriria kurarama ni tondu mena kindu mondo no thiku ici orauragia mama ni kiwira kia muthi tondu riu gutire mihuko ni ikarire uru na uhoro ige pending bills ni umwe wa maundu maria mathite na mbere na gukihatiriria andu na njira nene na nikio turaririria ndeto yo na nigetha tukorwo tugikimenya ni atia kungikwo ni tondu ni nderete andu magikorwo makiurania guguthiete ni tondu ndonge makombire mbeca makombire dola ye wanu thate thaici ye magana atwa ye wanu 20 thaici ye wanu 50 kindu na andu magathi na mbere kuhatiririka uhoro ige thirikari cia matura tunginyitanira nacio atia nigetha roho na ithio tukorwo twina kindu thiini wa mihuko itu thagio ni tondu inyu muthite na mbere na ukiarania na ithio ngwiraga ni kwenda no tigugitua cira na turetho wagireru haha tigeru kigi giturehete mwacimo karithi turi thiini wa ndeto-ini oro ino ya maundu megie pending bills ni ndu tungenda gukorwo tukimurika muno ni tondu tarugo mwacimo ira gwaroiga nima ringi ndarutire kawira miaka ta 10 mithiru thirikari yo ndiandihire no ni njui ni thirikari ya kaunti ndarutire wira ndirenda riu mwarimu andihe na wira ucio ringi ndathie haria ndarutire wira ucio kabara kau ni gathukire ni tone kuurire no gakora kuri andu angiringi muno matangihota gugutwara haria marutire wira no manete ni marutire wira ucio reke njuge uhoro wa pending bills ni undu ukoragwo uhinyiririe counties nyingi muno makiria na kiria kia mbere gitumaga tukorwo na pending bills niko agindu gitagwo a proper budgeting process rigi wakora andu ni matanya ni makukorwo na mbeca nyingi totaru kiria gitumaga twalocaterwo mbeca thiini wa county government twalokatagirwo mbeca kuringana na mbeca nginya ile turongania
koguo koraga riria twathie gubanga mibango ya revenue collection na tugibanga revenue bill tugaga turongania bilioni 1 cia thiine wa magoti maitu ma Nyeri no ugacoka ugakora atiriri mbeca iria tuongania ona tutinakinyia milioni 600 no ithuĩ nĩ twabangĩte nĩ tukongania bilioni imwe koguo ndagika ya muico tugabanga project cia bilioni no tuongania milioni 100 koguo tugakorwo na deficit ya milioni 400 na undu uria ukoragwo muingi ukihinyiriria ni ati mbeca iria citaga kurihwo ndungia kuriha mishara so recurrent expenditure budget yayo ni wambaga gukita koguo okorwo kuri mbeca iria coka ciure ni mbeca iria cithiaga thiini wa project na nikio koraga andu ati mundu ni athie aheo project aka no ndanarihwo tondu agakurihwo tondu thirikari nayo ndinona mbeca cia gwika ate na nikio ithuĩ ta rĩu kũrĩa Nyeri ũrauga tutire pay bill which is true tondu ithuĩ ũrĩa twĩkĩte nĩ atĩ governor Mũtũhi wa Kahiga mũtaratara ũrĩa arehire angĩkorwo gũtirĩ mbeca thĩinĩ wa account gũtirĩ wĩra ũrarutwo okay tondu hatirĩ bata wĩra mũndũ athie oe rũni bengi ũkĩo mũhe wĩra arute gũcoke kwaga mbeca cia gwĩka atĩa cia kũmũrĩha ithuĩ mũtaratara witũ nĩ atĩ mbeca cia huti account procurement ikambĩrĩria no ndũ ũngĩambĩrĩria na procurement atĩ wetagĩrĩre mbeca no ukore wakĩte nginya ndemu cia mabilioni ma mbeca ukorage county yaku ina thirĩ wa billions of shillings yeti nginya budget yaku ya mwaka umwe ndikirite bilioni 10 koguo uria mubango kana counties ciothe uria ciagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũrora budgeting yao na kũrora expenditure na nĩ kũrĩ department twĩtaga ya economic and planning andu a planning thĩinĩ wa county government nĩ andu very instrumental to nĩo mabataraga kũruta indicators ati nĩ tũgũspend mbeca ici nĩ cioneka mwahũthĩra ici harĩ hara nĩ hakwaga mbeca ingĩ is a very critical department ifatairwo gukorwo igiteithĩria undu uria ungitumaga tugie na pending reke njuke nigetha uturikirie nyambe negere mundu yaha mbeca na nigetha tugioka ukorwo giturikiria point iyo na ni thiine wa Kameme TV muthegi wa Ruriri ndenda kwamba kunengera na ciringi ngirigana rimwe kuri muhotani witu wa ikereka riri kwitukira pay bill ya 155 as 571 155 571 gukurithwa rege kiugo Kameme nigetha wihotani ciringi ngirigana rimwe muhotani witu hihi aretwa atia Regina Wairimo namba yake ekarigia na 367 Regina Wairimo namba yake yabiri na 0700 ekarigia na 367 niwe muhotani witu wa ikereka riri wa ciringi ngiri igana rimwe tuingire thiini wa ikereka riri ringi na no ukorwo kinengerwe nonsense ona atokeine kireria ikereka riri mwecimu njoge kuriwe na nigetha ukorwo ukirikia point yo gugaga undu uri ungirehaga pending bills ni pressure ya Wanjikũ okay especially during campaign time tondu nĩ wathie you are the sitting governor ureka kindu gitagwo re-election wathie gwika campaign kũrĩa Kieni Kimahũri andu acio magakwĩra rĩu niĩ governor okorwo ndũgwaka ndaraca ĩno kura citũ tigana nacio we wĩ governor ũkarora ũkona atĩrĩrĩ gatagatĩ gakwa na gĩtĩ no hotani ni ndaraca ĩno na time ĩrĩa wĩ nayo ndũrĩ na time njiganu ya gũbanga procurement process koguo wĩkaga atĩa wĩkaga roadside declaration ukauga ndaraca yakwa ugacoka ugetha rĩngĩ mũndũ waku ũmwe ukamwĩra akandaraca tuthondekage maratathi tondu nawe kĩrĩa ũrarora biũ nĩ harĩa kareba-inĩ kũrĩa igakorwo ciĩ cigana koguo ũkoraga hĩndĩ ya campaign nĩ tũcreataga pending bills itangĩrĩhĩka tondu unfortunately ndĩgĩkorwo niĩ nĩ niĩ governor nawe kĩhumo ngwĩre wake barabara ĩno twacinda nĩ tũgũkũrĩha unfortunately ngwe ugakorwo we nĩ wakire barabara na ni ndĩ mũciĩ na arĩa tũracindanaga nao tio magĩikarĩra gĩtĩ na nĩ maramenya we ũrasupportaga mwena ũrĩa ũngĩ no bara biũ maya Ngai nĩ wakire no kĩrĩa ũtararĩ ndũrarĩ na maratathi ma gũthiĩ gwĩka atĩa kũrĩhia ũgekora rĩu hatĩka-inĩ ĩyo na hau nĩho andũ aingĩ marĩ mbeca icio ũraigua cia kũrĩa Mũrang'a ũngĩciethuthuria nyingĩ 60% kana 50% ya pending bills iria itangĩrĩhĩka cionekire hĩndĩ ya siasa tondu andũ mokaga mageka kĩndũ gĩtagwo roadside declaration na tondu kũrĩ ona angĩ nao ahũria biacara makorwo na appetite rĩngĩ mũndũ arenda gũthondeka mbeca andũ akũrĩa Mavoko mũndũ aigua governor nĩ aranĩra kabarabara akamwĩra governor kau nĩ niĩ ngwaka nake governor tondu ndarenda kũmenya akamwĩra ndũgĩthi wake rũciũ akaroka na matinga na marori gĩthurano kĩa wiki ĩno ĩngĩ governor akagwa ũkũrĩhia
ukurihwo ni koguo ni maundu ginya ungicoka thutha ungimitwirio wega iyo pending bills yaumana na pressure ya Wanjiku tondu Wanjiku nake ndoya atiriri katiba no ahitukiria 2010 niri mawatho ati barabara no ithukio muthi na nine mwaka itari yako na kwina mbeca no mbeca itekiritwo kindu gitagwo if miss number itathiireire kuri control of budget itathiireire budget line citingĩhũthĩka gwaka barabara itararĩ budget-inĩ no yetereire either supplementary budget kana yetereire nginya rĩrĩa budget igeka atĩa igoka rĩngĩ na umenye na supplementary budget ndũngĩcenjia makĩria ma 10% ya mbeca iria wekĩrĩte thĩinĩ wa budget-inĩ koguo barabara ĩgĩkorwo nĩ ya mbeca nyingĩ ona ũngĩka atĩa ona mũngĩhara matu ndĩngĩakĩka na rĩu macio nĩ maũndũ marĩa rĩu Wanjiku akuithagia MCAs rĩu MCAs arĩa marathurirwo thaa ici ona kũrĩa Murang'a aingĩ ao gũtirĩ wĩra mambĩrĩirie tondũ menye twakorire budget twaingĩrire mweri wa gatandatũ last year budget ya wa kanana last year budget ya mweri wa gatandatũ tondũ kwarĩ mwaka wa gĩthurano yothe nĩ yahũthĩkĩte koguo mũndũ ũraingĩrire mwerũ wa gũthurwo rĩa mbere budget yake ya mbere tũramĩthondekire June ĩno ĩrarĩ kuo mwaka mũgima after gũthurwo budget yahĩtũkio nigetha ĩrĩkie process ya mĩhũthĩrĩre ya mbeca nĩ ninaga kwĩ mĩeri igana ĩtandatũ tondũ no mũhaka ĩingĩre raini-inĩ ĩheo if miss number andũ procurement meke procurement nigetha wambĩrĩrie gũtirĩ MCO no ũmwe wa gũthurwo rĩa mbere thaa ici wĩna project meaningful thĩinĩ wa mashinani na budget ino tũrahĩtũkirie no Wanjiku ndamenyaga ũguo rĩu anjagia kuga ũyũ ona twamũthurire ũyũ ona nĩorire gũtirĩ wĩra arutaga akahe rĩu ningĩ atongoria pressure rĩu mũtongoria akĩgeria kũruta pressure-inĩ rĩ agathi ningĩ kuga barabara yakwo nĩ magũthondeka marata pending busy kaingĩrĩra hau koguo nĩ maũndũ we nginya civic education aya mathomithagio horo wigi civic education marabatara gwĩka nene mũno makĩria nigetha nginya Wanjiku ambe understand the budget process na nĩkĩ ahĩtũkirie na we mwenyewe rĩ augire gwĩkagwo atĩa tondũ Wanjiku rĩmwe ahĩtũkagia maũndũ agacoka athi mwena ũrĩa ũngĩ akanyuguta maguta mahiga na nĩ ugire gũikaragia atĩa mũtaratara ũkorwo ũcio kambia kuorota atongoria correct ndĩrenda tũrekererie nĩ tondũ ndĩna ndagĩka inya na ndagĩka icio inya nĩ tũraigua atĩ kũrĩa kwanyu kwĩna mbara kĩama-inĩ tigĩtuge kũrĩa kĩama atĩ kwĩna mbara kwĩna function igĩrĩ na kwĩna ithurano cibutanyĩtwo nĩ Dithemba na kuroneka ta ici ingĩgĩtĩra no president anĩte gĩikaro na kũratuka kũrĩ na ikundi imwe kũrĩ andũ mareyũmbaru thutha wa president William Ruto kũrĩ andũ angĩ mareyũnga thutha wa deputy president Rigathi wa Gachagua nĩkĩ kũrathiĩ na mbere okay nĩngũcokia kĩũria kĩu no nyambe sekendi tatu thate nyambe njĩre andũ agĩtugia atĩrĩrĩ project ya tũrathikĩte manathari ndĩrenda kanathari ithano he nathari ya Kĩrĩmĩka he nathari ya Gĩwendo nathari ya Mũirini na nathari ya kũndũ gũgwĩtwo Gĩkoe nathari ya gwĩtwo Wambwe icio ciothe nĩ cira-inĩ ira ngathĩti-inĩ nĩ kwambĩrĩria gwakwo possibly by December barabara ya Kahũaĩ na thibitarĩ ya kũrĩa Mĩhũtĩ na kũrĩa Cũĩ nacio nĩ irekĩrwo ngathĩti-inĩ nigetha twaragwo nĩ CC wa transport nĩgekĩrwo ngathĩti-inĩ by December nĩ acambĩrĩria gwakwo by February thereabout barabara itikwamba gwakwo nĩ tondũ wa El Nino tondũ no ciakwo nĩ coka nyingĩ kuo nĩ El Nino naguo polytechnic ya Mũtitũ na kũrĩa kũngĩ na project ya Murang'a nĩ twathondeka kamotion nigetha andũ mambie kũheo mbeca nigetha polytechnic nĩ citikagwe gĩcoka wanjũria ũhoro wa kĩama kĩama gĩkĩ nĩ gitũ na nĩ gitũ ona mheshimiwa nĩ agũkĩmenya gwithuothe tondũ ona no gĩaku tondũ nĩkĩo kĩrathana bũrũri ũyũ nĩ andũ marekĩra siasa itarĩ na kũrĩa irĩ nyingĩ na andũ makandĩka maũndũ marĩa gũtarĩ kuo andũ matikanwo karĩ matahĩtĩkiaga gũkĩaria no ũndũ nĩ atĩrĩrĩ tũĩ thirikari kĩama gĩkĩ mũnene witũ rĩ president wake ũrĩ nĩ William Samoei Ruto na deputy wake nĩ mheshimiwa Rigathi Gachagua o ũguo tu kana ithurano igekwo mweri wa December kana igekwo next year ũndũ nĩ atĩrĩrĩ kĩama kĩ harĩa kĩrĩ na gũtirĩ na function ya andũ maratondũ andũ maramakaga atĩrĩ president athiĩ na gũkũ mwena wa Nyanza athiĩ na kũ andũ a Nyanza no waitũ andũ a Turukana no waitũ mũndũ wothe nĩ witũ na gũtirĩ andũ athiĩ na uga atĩ nĩ agũ-separate atĩ nĩ agũikia Rigathi wa Gachagua kando atĩ nĩgetha we mũndũ ũngĩ ũtamũteithirie gwetha kura no ũndũ nĩ atĩrĩ kana amũteithirie kana amũteithirie mũndũ ũcio no witũ na gũtirĩ handũ haratuĩka atĩ hena function igĩrĩ atĩ nĩ mageka ũndũ ũrĩa kĩrĩa nĩ atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ no tũreka nigetha muciĩ witũ korwo inonda nigetha mũndũ akĩmenya atĩrĩrĩ ndeta chairman rĩ tarĩ tũgũtwĩna mheshimiwa haha rĩu no gũmega njuge atĩrĩ andũ agĩtuge
nĩ manjikĩirie kura right na tondu naguona me haha thĩinĩ twacagũte nĩ itarimu rĩ matikĩirio kura nĩ gũthukio na ngothe kĩo ndahũthana njĩra gĩtĩo mũno mwĩcimwa nĩ gũthukio interim ikara haha oya nawe njambe njũrie atĩrĩrĩ ona gũtũrĩ haha kanyama karĩa ũrĩaga rĩ akoe kanyama ũrĩaga rĩ gũtunyũkithio nĩ ũndũ mũhũthũ no hote gũkarekia ũguo ũrakarekia hau nĩ harakĩrwo mũndũ tangĩenda change yoneke na acio nĩ marenda gwĩtua kwĩna njatũka eho no gũtirĩ njatũka thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA Kenya Kwanza tuko sawa na tũracagũrana na no njĩre andũ a gwitũ gĩtuĩ tondũ tũrambia gũcagũrana na ihenya andũ makeyumĩria makũnda itĩ icio kuma kũra police station kũrĩa thĩinĩ kuma village level andũ acio thĩ na macapoti kĩama kĩa UDA tondũ kĩama kĩu nĩkĩo ndĩho na nĩguo ithuĩ mũnene witũ arĩ ho na kĩo nĩkĩo kĩandwarire mbunge na tũgũtũrete kĩama gitũ kĩa UDA ona kĩhingũra rĩu tũgatwĩra na Rigathi Gachagua ũndũ ũngĩ matanagwo ũndũ ũngĩ tũgũtũra o hau Mheshimiwa Kĩrĩthi kwĩna andũ nginya maroiga atĩrĩrĩ Secretary General ona agĩrĩirwo gũkorwo agĩkinya mũrango nĩ akinye nja na ona Mheshimiwa kwĩna andũ marakĩrĩria rĩ tũraigua president tanĩte crisis meeting nĩ tondũ nĩ kũroneka kwĩna divisions ciambirie gũkorwo ikĩyũmba thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa mwĩ thĩinĩ wake ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ gĩthurano kĩngĩkwo gĩtakoragwo na mũng'ethanĩro nĩyo ĩtagwo siblings rivalry thĩinĩ wa UDA korwo enda gĩtĩ gĩa chairman na nĩkĩo ndĩrenda nĩ kuga no mũhaka tũng'ethanĩre no ũmwe witũ wahota ũyũ ũngĩ atuĩkaga opposition ũcio wacinda tondũ nĩ ndoraga rĩu ningĩ nyambagia gwĩciria gĩthurano kĩa UDA gĩgekwo rĩngĩ nĩgetha ngweherie nyikarĩre na koguo gũtirĩ ũngĩona siasa itarĩ na ũrugarĩ kana ithurano itarĩ na ũrugarĩ gũtirĩ na democracy na koguo no mũhaka andũ manji kũigua magĩikaikania no mũhaka gũkorwo na mũthukathuka ũcio tondũ andũ magĩcindanĩra itĩ ũrakora candidate nĩ igana rĩmwe na gũtirĩ mũndũ ũtakĩrĩ na tondũ aya nĩ andũ athure aingĩ gũtirĩ mũndũ akĩna kahinya gake gũtirĩ mũndũ rĩngĩ akĩrora na mbeca ciake na support nene gũkĩra ũyũ ũngĩ andũ mageciria no meke atĩa na koguo ni ũrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ president rĩrĩa twĩrĩga mũcemanio nake atwĩririe akiuga we arenda ithurano ciĩkwo tene kĩrĩa gĩkumĩra kiumĩre kĩrĩa gĩrabatara kuongithio tũkuongithia nĩgetha tũhote gũsort out issues ici na nĩ wonaga gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ gwakorwo na ithurano nginya rĩrĩa ciĩkagwo nĩ ODM cia ODM ona ikaragwo cia mbara ona ithuĩ no tũrĩkinya hau tondũ rĩmwe gũkoraga tũrĩrũgagĩra thĩinĩ no twauma nja tũgakorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe rĩu ngwĩciria kĩrĩa difference ĩrĩ haha nĩ atĩ tondũ nĩ kĩama gĩa thirikari na nĩ ũkĩo gũkĩrĩ na opposition nene mũno ĩrageria gũtindĩkwo ya thirikari andũ makageria kũhũthĩra ango yothe ndioka kũrehe njatũkana tondũ rĩu rĩrĩa mbara ĩno rĩu ya kuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ andũ matarageria gũthondeka kahena mũkumu gatagatĩ wa president na deputy president na gũtirĩ hĩndĩ atĩ hikanĩtie gwakwa mũciĩ na mutimia wakwa neighbor ciothe irauga kwĩna mbara niĩ ngauma nja nĩ mũthuri mwene nyũmba ngauga ĩhĩ nĩ kwega mutimia wakwa kauga nĩ kwega no andũ ona gũkũ nja nĩo marauga kwĩna mbara reke ngwĩre thĩinĩ wa UDA kana thirikari sawa na mbara ona gũtirĩ ona ĩmwe gatagatĩ wa president na deputy president andũ arĩa rĩngĩ makĩrĩ na kĩrĩa nĩ atĩ kwĩ andũ mahana hiti ĩrĩa yumaga mũndũ thutha ona guoko gũkĩhiũka ũguo ageciria guoko no kũrĩgwa kwa andũ marakĩra ũguo marorete gĩtĩ gĩkĩ gĩikarĩirwo nĩ deputy president Rigathi wa Gachagua ningĩ mũndũ ageciria no mũikaikie tondũ menye we deputy president ũkoragwo ikinya rĩmwe tu gũtuĩka president na no gĩtĩ we gĩkĩrĩ kĩega nĩ kĩrĩ riri mũndũ nĩ yakaga mũno nationally na nĩ ũronire nginya rĩrĩa atongoririe mbara cia kahũa Kateo zikanyitana ikamũhũra ona mũmbunge ũmwe ũrĩa warĩ chairman wa caucus ya kahũa ningĩ akacoka mwena ũyũ ũngĩ akaje kuga thirikari yaingĩrĩra kahũa atĩ kahũa no kũhaga kũgwa na mbere ĩyo nĩ warĩ chairman wa caucus ya MP othe kũrĩa kũhandagwo kahũa koguo mbara ici nĩ nyingĩ mũno na ĩyo kwa niĩ ndamĩrora na gakĩgwa gatigwĩte rĩu twĩna bilioni 4 na watho ũrĩa ũrathire kũrĩa bunge na ũrathi kũrĩa senate marekaga kĩndũ gĩtagwo joint committee nĩgetha handũ ha gũcoka gũthi kwarĩrĩria rĩngĩ warĩrĩrio nĩ joint committee ũrĩ hamwe atĩ wathiĩ wahĩtũkio senate rĩrĩa ũgathiĩ kũrĩa bunge mageka kĩndũ gĩtagwo committee of the whole house o mũcemanio ũmwe mahĩtũki watho na koguo ũrĩa ngwendaga kũrĩkĩria kuga nĩ atĩ gũtirĩ njatũkano na mbara ĩrĩa ĩrĩkuo ĩrĩa ndĩrona hanini nĩ kĩndũ gĩtagwo economic war tondũ gũtirĩ mũndũ tarenda kũinũkĩria andũ ao kĩndũ na koguo rĩrĩa mũgathe Rigathi wa Gachagua akiuga kahũa kaheo mbeca arĩa angĩ metia mbeca cia iria cia
kindu gigwitwo cukari igwa makaheo bilioni 17 na gwakorwo ni kwega no rire ithuĩ twetia bilioni imwe cia kahũa gũkahana ta gũkũrehe thigithigi na kuo no mũhaka tũgakorwo na mũndũ ũkũhũra metha nigetha indo cia Mount Kenya igoka na njũria andũ aitũ manyitĩre Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na njĩra nene na mamũhoere tondũ ndagĩka ya mũico ithuothe gĩgĩtama gĩkĩ siasa is about interest na rĩrĩa waigua kiugo ũhoro wĩgiĩ shares akoragwo agĩkiuga shares cia Mount Kenya ni 47% harĩ thirikari ĩno koguo ko indo nĩ iragayo ona andũ aitũ marorwo bũrũri ũrĩa ũngĩ ũkĩrorwo na koguo maũndũ mothe njuge nĩ magũka wega ithuĩ no igũka na ithire na tũgũtigwo gũtwo no ithuĩ tũkĩrĩ okuo Mũhec kiugo kĩa mũthia tũkĩinĩkĩrĩria ũkuga atĩa nĩ nguga atĩrĩrĩ ngwĩra andũ agĩtuge maikare mehokete Ngai na andũ a Mũrang'a twĩhoke Ngai nĩ tũrathiĩ kũraihu na gĩtwe nĩ racaini nĩ ra rais na ngũmera mũnyitĩre andũ agĩtuge tũtikarie mũno nĩguo ndĩmwĩraga no reke wĩra witũ woneke tũrute wĩra biũ na mũikare mũhokete Ngai na mũhoere mũno makĩria coke ningĩ njĩre deputy president Rigathi wa Gachagua ithuĩ thigari twĩ haha niĩ ndĩ thigari ĩmwe yaku nene mũno na ndiĩtĩkĩra mũndũ akũgũthe ndĩroreire rĩu na president twĩ hamwe nawe tindĩka bũrũri witũ na bũrũri witũ na mbere na mũno makĩria twĩtĩkie Ngai tũhe mbura ya kĩrathimo na maũndũ maitũ mathiĩ wega tukĩinũka tukĩinũka no njugire njĩre andũ othe harĩa marĩ ũhoro ũkĩrĩku wa maũndũ megiĩ economy kũritũha nĩ njũĩ nĩ maũndũ nĩ magũka wega na he andũ mwĩhoko ndimere kĩrĩa gĩgũtũteithia mũno nĩ mbura ĩno ĩraura nigetha tũhote gũcokia bũrũri harĩa ũrarĩ andũ metĩkĩre gũcoka mĩgũnda andũ metĩkĩre kũrĩma na thirikari nĩkĩo ronire president na nyambe njuge county iria ciothe ci thĩinĩ wa Mount Kenya reke tũtige kũrora mũbango wa mabarabara mũno na gwaka reke twĩcirie ũhoro wa kũhe andũ maĩ ma kũrĩma tume kuma kĩndũ gĩtagwo rain for fed tũthiĩ rain for fed agriculture twĩke kĩndũ gĩtagwo irrigation twĩke twake dam na maũndũ marĩa mangĩ andũ a kũrĩa Nyeri Rware arutani othe a ECD governor na senator witũ wa Matinga nĩ maratindĩka ũhoro wao nigetha to make sure atĩ kuma rĩngĩ tũgĩthi mweri wa December gũtirĩ mũrutani gũkorwo akĩrĩhwo thĩ wa ciringi 20 nigetha tũkorwo tũkĩ make sure atĩ arutani aitũ a ECD othe governor nĩ amarorete nigetha maũndũ mao moke wega tũhote gũkinyũkia na mbeũ njĩthĩ kũrĩa Rware ndimere no turamatetera muno makiria no turamanyitĩrĩra na nĩ ndĩna motion ndĩratwara kũrĩa bunge mũthenya wa next Tuesday nigetha tuheo mbeca cia go support irabu iria ciothe irathaka thĩinĩ wa FKF na ku represent county thĩinĩ wa nginya regional league ciothe tukageria gũciethera mbeca nigetha ihote gũtindĩka wega na njuge maũndũ nĩ mega na tũnyitĩrĩre mũthamaki witũ Rigathi wa Gachagua na president William Ruto. Thank you no wega mũno makiria na hau nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkĩria na cia kahotho tiganĩire nĩ bilioni iria rehirwo ithatũ kana inya tutiganĩire icio irarehirwo kwĩna igĩrĩ tukwenda hena igĩrĩ irongererwo icio irongererwo ciothe nĩ ithathatũ rĩu tukwenda cia mathirĩ ciũke mathirĩ maninwo mo aya no gũikia ndaikia mo ndĩrenda tũingĩrĩra nĩgetha nonsense mware wa ngethe mwĩhoko wa Kiambu akorwo akĩoerera mwaro atũterebe thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ na no tũrĩrĩa na tũrĩrwo hau no wega ngũririkania atĩ no ni gũkũre ciringi ngirigana rĩmwe na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria thiĩ thimũ-inĩ yaku harĩ M-Pesa pay bill number wĩkĩre pay bill ya 155 571 155 571 akaunti nĩ mwarĩge kiugo Kameme ciringi 79 nĩ ũkorwo kĩhotanĩra ciringi ngiri 100 155 571 akaunti nĩ mwarĩge kiugo Kameme 79 wĩhotanĩra ciringi ngiri 100 mwaro wa ng'ethe ndĩmũtigĩre mwaro mũgĩe na weekend njega nĩ tondũ weekend nĩ yambĩrĩria tũcemanie mũthenya wa Jumatatũ Ngai njega. Thank you.